Thutha wa ndugamano ya makiria wa mieri itatu gatagati ga thirikari ya kaunti ya Laikipia na urigitani ya kaunti no gutiga mihango ya urigitani hotomete kaimana. Riu muingi na aikari ya kaunti ino ni maugite cigana ni cigana. Ona nio makoretwo makigirika kumana na kuhotoma kwa urigitani kaunti-ini ino. Makiaria tauni-ini ya Nanyuki Kiama kia ahuri biacara kaunti-ini ya Laikipia ni marutite mukana wa kugoma kuriha magoti ma biacara ciao kuri thirikari ya kaunti iyo. Wona akorwo kihonia kia ndugamano ino gitigokorwo kionekete ihinda-ini ria thiku mugwanja ciukite. Andu a Laikipia aikuru tuteo services cia thirikari ri hari bata uri kwa kumaria taxes kuuga within 7 days agikorwo thirikari matuko masofete oro wa thibitari yo tukaheo service ira twendaga oro wa taxes ginya kuriha parking gutike tugotukira within 7 days gutike ndo ikuriho. Ngabana no guchira majira na madaitari na mataiguana matiraiguana na twathie kuria excuse na ingi cia muthebonge koguo tukwenda undu ucio mathikiririe mauthikiria andu a Laikipia othe munina mune mokire maregane na thirikari iyo. Mwigana wa arigitani 61 nio merega gutigithio wira ni ngabana nderitu muriithi kurumirira ndugamano iria ikoretwo ho gatagati ga kaunti iyo na arigitani. Undu uria wacungiriirie kwihiriria kuhotoma kwa mihango ya urigitani kaunti-ini ino. Undu uria riu ucungiriirie muingi guthie gwetha urigitani kaunti mariganitie cia Nyeri, Nyandarua na Meru. Hasa wakati mtoto mama anaenda kujifungua na kumepatikana complications ambazo zinahitaji daktari mkuu. Hapo tunakuta ya kwamba yule mama pengine mumpeleke Nyeri. Wale ambao hawana hiyo nguvu ya kumpeleka Nyeri, unakuta yule mama anafariki kwa nyumba. Sasa tumeongeza watu ambao wanakufa katika manyumba wakijifungua. Ithuĩ andũ a Laikipia as a whole hatuĩkĩte athĩni nĩ ũndũ wa mũrimũ tondũ thĩna mũndũ augaga mũgĩkũyũ augaga kĩndũ kĩrĩa kĩngĩthĩnia mũndũ no mũrimũ na cira na rĩu mũrimũ nĩguo wĩkĩte gũkũ Laikipia. No na thengia wa gubuta arigitani mieri itatu mihituku, thirikari ya gavana muriithi ndĩngĩandĩka arigitani erũ ihinda-inĩ rĩrĩ thutha wa igoti kugiria ũndũ ũyũ kuhanika nginya rĩrĩa cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ arigitani arĩa mabutirwo wĩra ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. We demand the resignation of CEC Health Laikipia for incompetence and poor handling of his docket. Mheshimiwa witũ atucokerie mandagĩtarĩ maũndũ nĩ maragĩrĩrio kũrĩ mbeca gũgatuĩka gũtirĩ nao makaigua nĩ andũ tondũ nĩ tũrahera mũno nĩ tondũ mũndũ ũtakũhota gũthiĩ private nĩ mũndũ ũgũikara arĩ ũru. Haha mũingĩ ũkĩũria gavana muriithi gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na arigitani aya nĩguo kĩhonia kĩa ndugamano ĩno kĩoneke. Kuona kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ no kũgirĩka ũragirĩka kumana na kuhotoma kwa ũrigitani kaunti-inĩ ĩno. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.